Tindĩkaga mũndũ ĩ. Hi, yeah, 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 yeah. How are you doing? Akwĩra kau kayo karaingĩra. Karaingĩra ĩ. Hey, Veronica Kivue, how are you doing? Good to see you too, people. Asante sana. The Kahodhias. Hmm? The Kahodhias, how are you doing? Na kũrĩa gwitũ studio nĩ nĩ tũrĩ the Wĩtaga atĩa? Kahũthias. The Njoroges. Wĩta the Njoroges? Na nĩ kĩ nest ndaruta kũ? Oh. Rĩu kwĩna nawe mwena wa Ciko mũhingũre YouTube channel. Yeah, minus. Mũtũtange kũrĩa mitandao-inĩ. Ĩĩ, no kũhotekeke by the way. Eh, yeah. Nĩ Facebook kwanja nĩ rambia kũrĩa Facebook. No rĩu niĩ Na tondũ niĩ nawe mwega na Facebook. ĩĩ niĩ Wee nĩ niĩ watonga. nĩ ingĩmatanga. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ matange mũno. Yes, tuko salama. Karibuni ũcio ũyũ. Kaburi ziko ũmũthĩ nĩ kagĩra. Ĩ ũmũthĩ rĩ tũhana tũrĩ kũrĩa beach-inĩ. Ĩni. No ngwĩciria twĩna gathĩna. Twĩ nawe. Eh. Ũngĩrora andũ arĩa matũrigicĩirie rĩ, mena nguo cia moko makuhĩ. Ona ndĩrahana ta arabiru ta he kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Arabu wega ndaigua Gĩkũyũ. Maguta. Maguta. Maguta marĩa namo rĩ. Nĩ ekĩra AK47. Hey, Lizzy, how are you doing? Janet Kerubo. Tondũ ti umesalimia eh, Janet, wacha hiyo maneno. Wacha hiyo, situletee hiyo maneno huku. Niki unaenda ku Janet, sitaki hiyo maneno tafadhali. Nasikia Janet. Regina David, karibu sana. Eh, thank you. Watuona tuwere guoko tugeithie ĩni nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Twĩ haha na Mr. CEO na tuko salama. Elda mwenyewe. Mũthĩ niĩ ngwĩkĩte kĩwabici. Ona inogo ugĩte ta igĩrĩ thĩinĩ. Twakorwo kwĩna kaburizi. Ta igĩrĩ thĩinĩ andũ a Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ, twakorwo kwĩna kaburizi. No githĩ nĩ Thomas Thuku. Ndĩrona Thuku. Thomas arĩ mũrata witũ we. Thomas Thuku. Ĩĩ. Thomas rĩ nĩ mũrata witũ, nĩ mũigithia witũ. Ona to Thomas ũrĩa njũĩ rĩ, nona harĩa haitũ thukuru-inĩ gĩkĩndũ na hau. Aca. Thomas ũyũ mũrĩmo. O e mũrĩmo. Nĩ mũrata witũ na Alfred mũno na nĩo nyende mũmenye na ĩkorwo mũtiũaine. Ĩĩ. Karĩ ũrĩa wa kũrĩa kĩrĩa? Kĩnyona. Nĩ wa South Africa? Yakwa wa aca ũrĩa wa South Africa etagwo rĩrĩ. Etagwo Haya, na angĩkorwo mũrata waku Thomas rĩ, na ũmũtigĩte oro nja rĩ, kaĩ ndũgũ yanyu ĩhana? Ithuĩ tiguo ndamaka Thomas. Ĩyo Hey, ndũgũ- Thomas. ĩyo ndũgũ nĩ ĩkwenda ĩrorwo. Hey, Ĩyo ndũgũ. Thomas. Ĩyo nĩ ĩkũbatara kũrorwo. Eh, Lois wa Maitha ndakĩrĩ gũkũ. Ũ. Lois wa Maitha. Ah, e gũkũ. Queen Esther. Ta mũgeithie officially mĩtambo-inĩ. Geithie Queen Esther mĩtambo-inĩ officially. Ĩĩ. No mu address na title, no mu address na title ciake. Ĩĩ. Nĩgetha amenyage wewe nake mũrĩ ndũgũ. Queen Esther, how are you doing? Ndĩrehoka wĩ sawa na wĩna thayũ. Ngai nĩ akũmenyereire na agakũgitĩra, agakũhe riri na agakũnyihanyihĩria mĩaka. Ĩĩ. Rĩu wageithania wega wacoka. Anyway, no nginya Agakũnyihanyihĩria mĩaka. Ona mũndũ ũragwetaga kĩndũ akora atĩrĩrĩ, no nginya ũngĩhũthĩria Kamau, rĩtwa Kamau. Ĩĩ ndĩgakũnyihanyihĩria. Ndĩ Queen Esther ndakũraga. No nĩ ũndũ wa gũkorwo e mũrĩmo, korwo korwo we Kenya rĩ, Eh. ĩ angĩhana ta ithuĩ. Mbuĩ cingĩũire kĩongo. Niĩ ndirĩ mbuĩ we nĩwe wĩnacio we. Rĩu Queen Esther cokegerie Ngai ngatho. Eh, na nĩ ndĩkũhe karũgano ga Queen Esther. Queen Esther rĩ, arutaga kambuni ĩmwe ĩ kĩrĩa ndikana yarĩ harĩ South C kana South B kana Mombasa, I think Mombasa Road. Eh, gũgĩcoka gũgĩtanĩrwo wĩra wa gũthiĩ gũ translate gĩthũngũ kũrĩa thĩinĩ wa embassy. Hmm? Gĩthũngũ to which language? Kũrĩa bũrũri wa United Arab Emirates. Wanyita? Koguo rĩu nĩ kũu kĩarabu gĩthũngũ nake nĩ athomete we nĩ aikangĩtie mathomo gabere. Koguo nĩ athomete maranguji maya. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu ũngĩrwo translate ũngĩ translate kĩ? Niĩ? Ha! Nĩwona thenema iria ciathakaga Inooro TV ĩkĩambia cia gĩcaina. Na DJ Afro. Cia gĩcaina. Kawe wa translator. Nĩwe. Niĩ he mũndũ wa translator kuma gĩcaina nginya gĩthũngũ na niĩ ngeneo ndĩci translate kuma gĩthũngũ nginya gĩkũyũ njoke thiĩ ndĩci voice. Ĩĩ. Ndaruta wĩra mũthaka mũno. Na nĩ ndĩgũthakĩra kanyamũ kau tondũ ndĩrathire ngiururia hard disk yakwa ndĩrakora tũnyamũ tũu. Ĩĩ. Koguo we Ũkamaka na mũno. Queen Esther mũkĩhana ũguo. Ithuĩ na Queen Esther tũhana ũguo. Gĩthomo tiga. Rĩu no Ngai nĩ mwĩhokeku. Caroline Mũrugi nĩ ekũgeithia. Hi man, my boss mine, I invested with you Rumuruti. Ah, Yani. nimesalimika sana. Timu Na Rumuruti. asante sana. Kwa kunikumbuka. Eh, by the way, timu Rumuruti rĩ. Acio andũ arathime. Caroline Murugi, asante sana. Eh, na mũndũ gwĩtwo Msoviji onake ndamuona gũkũ. Msoviji by the way nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũini. Na ndĩmũrehe kũrĩa wabici ya kũgeithio ndĩronire nĩ arahunjia mũno. Oh. Ĩĩ. Okay. Mary Wanjiru nake gũkũ Queen Esther rauga Ngai mwathani ũyũ mwana nĩ kĩĩ kĩũru nawe. Lucia Wamuhu, thank you. How you doing, Lucia Wamuhu? Riga niko hapa Farodhi. Felista Mwongeli. Hi Mr. Farodhi and Mr. Maina, tuko poa. Mutogoria Muthoi, geithĩkai athuri nĩ twageithĩka mũno. Good evening wapendwa wa Shiko FM, tumesalimika. Lea Shiko, hi, how are you doing? Mambo iko sawa? Very good and karibu sana. Ndĩna CEO ndĩrĩa arageithania nĩ ambe ageithanie. Mũrĩega ciana cia Ngai, njĩtagwo Maina Mari na ndi kuma kũrĩa Mathioya kĩrĩa-inĩ itũra rĩtagwo Kanda Bibi. Mũndũ ũngĩona maitũ nyina wa Shiko amũgeithia mũmenye ageithio nĩ mũrũ ũrĩa wendagia mĩgũnda gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Ai, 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 yes. Na ndikĩrĩ na ũru. Ĩĩ. Ndĩ mwega mũno. Karibu hapa mji mkuu. Mji mkuu wa Kenya. Mji wa kimataifa. Ĩĩ, mji wa kimataifa. Mji mkuu wa kimataifa. Yes. Si mji mkuu wa Kenya. Mji mkuu wa kimataifa. Ĩĩ. International city. Yes. Yes. Nĩkuo tũrĩ by the way. Nĩnjũĩ merekeire matigĩtie hanini kũria barothi huko ni wapi? Ĩĩ, na nĩwageithio nĩ baby ya mũthee. Mũthee waũ? Aca nĩguo areita. Oh, ĩĩ ĩĩ. Wĩte bibi ya mũthee kĩguo kana nĩ ya mũthee wako kana nĩ ya mũthee wako. Aretwo bibi wa mũthee. Oh. Salimia Maliland and I'm thankful for what you guys did for me. Wow, nimesalimika. Tulimfanyia nini? Rĩu rĩ. Unajua sisi ni wale watu wa kufanya tenda wema nenda zako. Ĩĩ. Tulikufanyia nini my dear? Rĩu ma nĩ atwĩre. Ĩĩ, twĩre ona ithuĩ tũmenye nĩkĩ twagwĩkĩire. Ĩĩ. Ĩĩ. Fresh ya Brig arauga habari zenu, tuko salama. Tuko salama. Hena mũndũ ũretwo atĩ Faruthi will come for interview one day nĩgetha ũmenye wega na ujue ukweli hata 50 years is far from my age. Ũguo nĩguo mũyugithagia na Mr. Maina. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya. Aca niĩ yakwa ndiregaga tondũ rĩrĩ niĩ rĩ niĩ ndĩ hau between 50 na 60 hau Na ũmenye mũrĩ a rika. Ũguo tũrĩ a rika rĩu ũkĩona mũndũ ũragĩkana. Ndũkarege mĩaka yaku Queen Esther. Nĩ yaku ona Na by the way ĩingĩha. Queen Esther she has a very interesting story. Oh. He twaririe nake hakuhĩ mathaa merĩ. Ĩĩ, she has a very interesting story. Ĩngĩũmĩrĩria nginya andũ. Andũ aingĩ mũno. Ndamũthikĩrĩirie tũ he hĩndĩ etĩkĩrire kũhe ũhoro ũcio ĩ. Na ngĩona kũrĩ andũ Ngai aririkanaga na njĩra ya mwanya. No nĩ ngũkũmakia ũndũ ũmwe, ngwĩciria kĩrĩa gĩtũmaga Mũndũ wothe ũteithanagia, Ngai nĩ amũririkanaga na njĩra ya mwanya. Queen Esther, ndigwĩciria nĩ arĩaga gũchip in handũ hothe tũrateithania. Ĩĩ, na by the way, tũtanambĩrĩria maũndũ marĩa ngwendaga twĩke mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũkiumagara gũthiĩ nginya kũrĩa Maĩ Mahiũ. Nĩ tũgathiĩ kũng'etia andũ kũrĩa Maĩ Mahiũ. Harĩ mũhunjia, ndiũĩ kana he mũhunjia ũronire online ũraruzire andũ ake ana, araruzire mamu wao, araruse kana twana twake tũtatũ na mũndũ wa wĩra. I mean, twĩrĩ na mũndũ wa wĩra. Ĩĩ, no nake rĩ, mũtumia wake onake nĩ athiĩte na maĩ, na kana kamwe nĩ gathiĩte na maĩ, by the way. Ĩĩ, rũgano rwake nĩruo rũrarani ũmũthĩ thaa 2 cia ũtukũ. It's a very funny story, rũhana hora, no na ndeto iria ũtendaga kũigua nĩcio ciĩ thĩinĩ wa story ĩyo. Ĩĩ, ona tiga ndĩramenya itegũkwara atĩ tene nĩ ũngĩkandwara, tondũ mũhunjia ũcio thaa ici arakoma lodging. Ĩĩ. Ĩĩ, na ahotire o gũthara gataurũ nĩ ehumbĩrire ũguo acomoke, tondũ atũngirwo nĩ maĩ. In fact, njonire muoyo nĩ personal, tondũ ahingũra ngĩti ũguo no ũrĩa maĩ mokĩte rĩ, ekire mathabu akĩona famĩlĩ kana niĩ akiura athiĩte mbere nginya gĩkĩngĩ gĩa thitima gĩkĩgũa. Rĩu akĩrigwo nĩ kũra Ngai, kĩra Ngai wũi, rĩu honokio ũyũ nĩ mũthiro na ũyũ nĩ mũthiro ũngĩ. Niĩ reke ngwĩre, thikĩrĩria story ĩyo, it is so Ũgũkĩra nĩ ũmũthĩ? Ĩĩ, thaa 2 cia ũtukũ. Thaa 2 cia ũmũthĩ. Ũtukũ? Ĩĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩthikĩrĩria. Mũthuri ũcio nĩ ngamũcerera mũthenya wa rũciũ, na ndĩreciria tũtingĩaga kaũndũ tũngĩmwĩkĩra atige gũikara lodging. Ĩĩ, rĩu koguo ithuĩ tũtahotire gũthiĩ Maĩ Mahiũ kana twĩna gũkũ ĩ, tũtiũĩ impact ya maũndũ marĩa mekĩkire kũu. Can you imagine ũruzĩte your mom na nĩwamwakĩire arĩ o hau homestead, mwana waku arutirwo kũndũ kũraihu mũno atwarĩtwo nĩ maĩ, mũtumia nginya arutagwo mũthanga nda, mũtumia wake ĩ, tondũ we acomoka ndakĩmatigire, mũtumia athiĩ gwĩta ciana, tondũ mũtumia nĩwe waigua ta kwĩ kĩndũ kĩgambĩte. Mũthuri mũtumia akĩra mũthuri atĩrĩ, tokorwo nĩ maĩ, atĩ macio ti maĩ. Haya, mũthuri ũyũ makiuma harĩa bara rĩ, makiuma homestead magĩthiĩ ngĩti, mũthuri akĩra mũtumia atĩrĩrĩ, ta thiĩ wĩte ciana ĩ, na niĩ ndore ngĩti-inĩ. Kĩrĩa mũthuri onire, atemera ihenya hau, ndendire kũmenya bamĩrĩ ĩkũ. Ngwĩre he hĩndĩ nginya mwana ũcio waku ũtakahota kũmũteithia. Nĩkĩo twĩragwo o mũndũ akoywo rĩake. Rĩu kaĩ nĩ rũgano ndaneka ng'ano nyingĩ, no ngwĩciria rĩu nĩruo rũgano rwa rĩrĩ rwa mũthiro. Nĩ ũiguaga mũthiro? Nĩwĩga ahingũrire ngĩti-inĩ akĩona maĩ akĩrigwo Ngai. Ona no ũcoke na nyũmba ũgĩre maina. Ndienda kwaria mũno tondũ he maũndũ meruo. Ngai. Na he maũndũ nginya mũndũ atangĩ imagine. Rĩu athiaga agĩtaga arĩa angĩ ake, tondũ ndemacokera rĩ, arathiĩ akiugaga mbu, agĩtaga ithe wa mbũi arĩa mangĩhota kumĩra macomoke. Rĩu nĩ ũhoro ũtangĩhota ku understand. Tũcemanie mĩtambo-inĩ thaa 2. Ĩĩ. Ngũkorwo ngĩthikĩrĩria. Na mũthenya ũcio tũgathiĩ na producer, tũgũthiĩ tũmũrĩke ũhoro ũcio na tũmenye mũhunjia ũcio ũrĩa tũngĩhota kũmũteithia. Koguo mũikare mwĩ stand by. Niĩ nĩ njũĩ famĩlĩ ĩyo no nginya tũrũgame nayo, na nĩgetha mũhunjia na wĩra ũrĩa marutaga rĩ, no yona waigua thirikari nĩ ĩreranĩra atĩ nĩ gũteithia andũ acio. Ta rĩu arĩa angĩ maraheagwo 10,000, rĩu 10,000 ũngĩheo ĩngĩ atĩa nacio? Rĩu nĩ tũkũmwĩciria ũrĩa Ngai egũgĩtũhotithia. Tũtingiuga onake eterere thirikari, tondũ tũtikiũĩ ĩgoka rĩ. Ndĩrohoke kĩũndũ kĩngĩ thirikari yambe divert na kũu nĩ bũrũri ũyũ wa Kenya. Anyway, so thank you so much. Na ũguo nĩguo gũkĩrĩ. Koguo thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, make sure you tune to Barothi wa Thayo TV, tũkorwo tũkĩrehe rũgano rũu. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Shiko, okay, Shix Kapionga nĩ acokereria mtandao, nĩ arorĩte kidogo no nĩ acoka. Ũkĩona ko gathimũ kararĩ gathiu. Ĩĩ. I trust Maryland so much that I do marketing in every project. My friends have invested there. Thank you. Ũcio nĩ Caroline Mũrugi ũcio wa Mũruti. Oh, Oh, thank you. Okay, thank you. Thank you andũ aingĩ nĩ gũtuĩka ambassador aitũ. Ngai witũ aromũrathimaga. Rĩu rĩ, nĩ ũraiguire ũhoro? Ta he icio. Nĩ ũraiguire barabara ĩno ĩkĩrĩire haha ũguo, mbeca iria ĩraheirwo gũthiĩ nginya Mombatha? Nĩ njiguĩte. Na andũ aya anga nĩ marĩ niĩ ndiĩ kana nĩ Ndiũĩ kana nĩ ũramenya kĩrĩa tũmĩte horere haha. Ĩĩ. Nĩ tondũ niĩ ndoraga rĩmwe maũndũ marĩa Ngai atwĩkagĩra na andũ atwendagĩria mburoti, maũndũ marĩa mekagĩra ĩ. Niĩ ngauga Ngai nĩ atwendete na Ngai nĩ amendete. Niĩ ũndũ ũcio by the way nĩguo ũngegagia. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩga barũthi. Ta Wanonia mũndũ gacĩra, Ngai agakanenehia, ĩgatuĩka highway, nginya onawe ũgakenaga. Rĩu niĩ ũguo nĩguo ngenaga ndona maũndũ magĩkĩka kũrĩ andũ arĩa tũnyitĩte guoko, andũ arĩa tũteithĩtie, ngona maũndũ magĩkĩka, ũguo nĩguo njiguaga ngoro yakwa ĩgĩkena. Na ndiĩ kana nĩ moĩ, nĩ mona ti gwĩciria twĩciragĩria maũndũ. Ngwetete bara ĩyo maita maigana? Maingĩ mũno. Ngamera ĩrambĩrĩria haha Machakos Junction phase 1, ĩthiĩ nginya Emali. That is phase 1. No yothe ĩrathiĩ nginya Mombatha Express. Nĩwateng'era, nĩwateng'era. Ndũgĩthire mũno. Nĩkĩo ndeto cirakwamba gwĩka ũguo. Matakĩũĩ nginya harĩa tũrĩ aya. Matakĩmenya kũrĩa tũrĩ na nĩkĩ tũka gwĩka andũ aya. Rĩu hata gũthima wandĩke makũria atĩrĩrĩ, ũkũragia ũhoro wa? Ĩ tondũ matikũmenyaga. Ndũmere kũrĩa tũrĩ. Twĩ thĩinĩ wa Konza International Techno City rũgiri-inĩ. Nĩho tũrĩ rũgiri-inĩ. Ĩĩ, tondũ mũgũnda witũ ũnyitanĩte na project ya Konza International Techno City ka rũgiri-inĩ. Konza International Techno City ĩkũ? Wĩ Nairobi ingĩra Mombasa Road. Ikũrũka na barabara ĩyo, no ũ choose kũgerera expressway kana ũgerere barabara ya kawaida. Woka wacomoka haha mũrorongo akorwo woke na expressway, hetũka ndũkaingĩre na Gĩtengera, ikũrũka Athi River, ikũrũka Machakos Junction, kuma Machakos Junction gũka Konza City, we are talking of 10 15 minutes. Ũkorwo ũkinyĩte. Thank you. Yes. Kũu nĩkuo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njĩre andũ a Ngai, hena hĩndĩ mũthenya ndarĩ gũkũ, Friday ndarĩ gũkũ by the way. No we ndũĩ. Na nĩndagĩire na chance ya gũkorwo ngĩingĩra kũrĩa International City. Oh. Finally. Friday. Nĩndaingĩrire kũu na Finally. tũgĩthiũrũrũka mũno kũu. Mũno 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 mũno. Na andũ a Ngai reke ndĩmũkonfirmĩre haha ta mũndũ wanyu wa ground. Niĩ maũndũ maya ndonire nĩ mamakirie. Tũmũheaga ndeto. Baruthi akamwĩra nathiĩ kuo. Ona ithuĩ ndĩraingĩrire kuo. Na niĩ maũndũ marĩa ndĩronire, ndĩronaga ta itarĩ Kenya by the way. Ndĩramenyire ndĩ Kenya ndauma bara-inĩ. Ona ndauma nja, ndauma nja no ndĩramenyaga ndĩ thĩinĩ wa Kenya. No otherwise wĩ kũrĩa thĩinĩ rĩ, twamakire tondũ kuma rĩingĩrĩro nginya riumĩro, kamera iria ciĩ kũndũ kũu. Na street lights. Na nĩ iria cia 360 cirathiũrũrũkania na ithuĩ ũguo. Kũingĩra gate-inĩ, harĩa twokire mũico twerirwo atĩrĩrĩ, tulikuwa tunangojea mkose kufika kwa hiyo ofisi. Haiya. Ĩ tondũ tũkiuma rũgongo rĩ, mwathiĩ kũ? Tũkiuga twathiĩ tũgĩkĩrwo Eden hivi hivi. Kumbe tũgĩkinya na kũu ũguo kamera no ciratwarana ithuĩ ũrĩa tũrathiĩ na kwĩna riboti ĩkinyĩte kuo. Reke ngwĩre andũ a Ngai. Mkisikia tukitaja jina Konza, sio mchezo. Na niĩ ndirĩ ndona andũ aingĩ a wĩra ta ndonire kũu mũthenya ũcio. Tũraga ndathire kũu hĩndĩ ĩrĩa andũ maumĩra wĩra. Mbathire ciĩ kũndũ kũu. Andũ arĩa me kũu mararuta mawĩra. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũu. Na gũtirĩ handũ ũngĩkinya gatĩri ũguo. Tĩri ume kũ? Nĩ ũronire kũu gũtingĩ burandi. Kũu gũtingĩ bura hau. Maũndũ marĩa ndĩronire Konza rĩ, nĩ ndĩretĩkirie atĩ Kenya nĩ Konza nĩ ĩgũtũma economy ya Kenya ĩcenjie. Iyo nayo sina shida nayo. Nĩ ndĩretĩkirie atĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ndona maũndũ marĩa ndĩronire kũrĩa thĩinĩ ũguo. Koguo andũ a Ngai rĩ, twarĩ na athuri angĩ twakĩrĩ nao kũu ũguo, tũgĩthiũrũrũka kũu thĩinĩ ũguo, na magĩgĩkena mũno tondũ wa rĩrĩ, nĩ athuri manjĩte atĩrĩrĩ, mararĩ kwenderio mburoti na haha Konza, hi, no kũrĩa maratwarĩtwo tondũ maragwo nĩ Konza ma. Ti mararĩ kũndũ kũnene gĩthaka-inĩ thĩinĩ. Ngĩmwĩra wakĩrĩ gĩthaka na niĩ ndĩ nacio cihutĩtie Konza. Makĩnjĩra wĩna ma, ngĩmera ĩ ndĩ nacio. Na arabu mũndũ ũcio tũratweterera taitũ anga mĩaka igana, ngĩmwĩra ciakwa ndĩ nacio taitũ. Cia wabici. Cia wabici. Arokire kũndokera, tũrokanĩire nake rĩa tene. Anjĩra mbere ya twarĩtie, ũgĩte taitũ ĩha. Ona nĩkĩo twacererwo by the way. Nĩkĩo gĩatũma tũcererwo. Ĩno taitũ metha igũrũ haha. Ĩno mutation ĩno taitũ ĩno haha metha igũrũ. The next thing oririe ĩha account. Ĩha account. Ekĩra. You see, nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwĩra andũ aya ũhoro wa ma rĩ, gũtirĩ ũndũ mwega ta ũcio. Tondũ mũndũ ũcio ingĩramũhenetie rĩmwe twĩ rũgiri-inĩ, tũke akore tũtirĩ rũgiri-inĩ, angĩnjĩra tũkaria Monday, That is it. na Monday akorwo ndagũtinda agĩgwĩta. Na hau nĩho ngwĩraga atĩrĩrĩ, he andũ manenehagĩrwo nĩ ũhoro. Kwĩ mũndũ ũngĩhe ũhoro ũmũnenehere. Ũmũnenehere. Akue na ũritũ. Na rĩu rĩ, o haha kwĩna andũ manerwo atĩrĩrĩ, mburoti kana project ĩhana na ikarĩte kaũndũ fulani. Ũcoka ũthiĩ ground rĩ, maũndũ marĩa weragwo rĩ, timo macio. That is Niĩ ndaugire ũndũ ũmwe, ndĩmwĩraga ma. Tondũ wona ndakwĩra ũhoro wa ma rĩ, ona matua maku wa matua rĩrĩa ũgoka rĩ, nĩ ũgakora kana kĩatũ nĩkĩo ũgakora ground. That is it. Tondũ ũngĩgagĩũka ũkore nĩ matwakĩrĩ kũndũ gĩthaka-inĩ rĩ, nĩ Ĩĩ. ũgatũria kĩũria. Tũtingĩenda maũndũ ma mũthemba ũcio. Exactly. Yes. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ haha nĩho tũkĩrĩ twĩ rũgiri-inĩ rwa Konza International Techno City, a very sweet project, a very prime project. Tũirigĩire wega, tũgekĩra ngĩti, tũgekĩra kana tũgatema bara, tũgekĩra beacons, tũkahanda mĩtĩ na ĩraurĩirwo wega ĩranyita. Koguo ihinda rĩtarĩ kũraya rĩ, nĩ ĩgũkorwo yambia gũ take shape. Na ngwĩciria tũkiuga nĩ tũke gũkũ maũndũ magakorwo me mega mũno makĩria. Mathaka mũno. Ĩĩ. Yes. Koguo ĩyo nĩyo project ĩrĩa tũraria ũhoro wayo, ĩrarĩ na mburoti 59 and now we are approaching gũkorwo tũkĩmĩrĩkĩrĩria. In fact, tũrorete kũmĩrĩkĩrĩria na ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ tondũ project ĩno ĩhostĩte international investors all over the world. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ maihũrĩte gũkũ kuma kona cia thĩ, kuma icigo ciothe cia thĩ, wambĩrĩrie kũrĩa UK, Australia, US, Germany, kũrĩa mwena wa Norway, kũrĩa mwena wa wĩtagwo atĩa, Belgium, kũrĩa mwena wa South Africa, we have a friend ũcio wa kũrĩa Kenya. Yes, Kinangop. Twĩna andũ a mĩthemba yothe. Kinangop. Oh, sorry. Ndirakirikana kũrĩa wahandĩte waru. Tigana kũu. Jane Murugi Kinangop wĩ diaspora wa Mũyũrĩini magĩgeithĩka. Ani Maina nĩ ndona nĩ ũronete ka video kau kara circulate online. Ĩĩ kena details icio ciothe. No korwo Queen Esther ndacemanĩtie nako. Kena details icio ciothe. Rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa Eden Estate Konza. Yes. Mũtikanoige tũtiamwĩrire. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia project ĩno. We have been here for so long tukĩmũtarĩria na so long tũraria ũhoro wa mĩeri ĩrĩ nĩ yathira. Nĩ mĩeri ĩrĩ. Imeisha. Mĩeri ĩrĩ nĩyo tũraria so long. Ĩĩ. Mĩeri ĩrĩ. Just 2 months. Ĩĩ, 2 months. So long. Ĩĩ. Ĩĩ. Broti 59 tũgĩciendia mirioni 2 cash, installment 2.1 million, a deposit of 300,000, icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6, nake mũndũ wa cash 300,000 ambe aigĩrĩre, acoke icio ingĩ within 3 months akorwo arĩkĩtie. Ndĩna kĩũria. Yes. Rĩu taito cia Edeni rĩ, Ĩĩ. nacio mũkaheana rĩ kana cikauma rĩ? Taito cia Edeni ciothe ciĩ wabici. Ehe. Koguo mũndũ wothe ũrĩhĩte cash phase, nĩyo twĩtaga phase 1. Phase 1, yes. Arĩa marĩhĩte cash phase 1, taito ciao within short period of time egũkorwo nacio, nĩ tondũ no transfer cigwĩkwo. Tondũ ciĩ wabici ciothe, koguo no transfer irekwo. Yes. Na nĩ wega tũmere atĩrĩrĩ, Eden Ehe. nĩ yathirire. Yes. Tondũ tũnyitane ũguo. Eden nĩ yathirire. Aha. Na nĩ thiru. Gũkorwo tũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Yes. Twoka nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũndũ. Andũ meho igana ona we. Ĩĩ. Matarĩ marekora twarĩkanĩire. Yes. Acio nĩo matũma tũcoke gũkũ. Mangĩkĩte gũkũ Tũtingĩoka ũmũthĩ by the way. No tũkire kũrĩa kaburi katũmbire. Ĩĩ. Tondũ kaburi no tũrĩrĩra gũkũ barũthi. Of course. Ĩĩ. Ĩĩ. Na hau nĩho ngenda kũmenya kana nĩ gũthĩnja. Tũtingĩte mũndũ ũngĩ wa gũthĩnja wĩho. Atĩrĩrĩ. Yes. Niĩ ona kĩndũ kĩrĩa hotaga gwĩka nĩ kũgaya. Niĩ no ngwĩre nyama ici irĩagwo nĩ atumia, ici irĩagwo nĩ ciana. No ti gũthĩnja. Ici irĩagwo nĩ athuri. No ti gũthĩnja. Ndĩ rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ hau ũguo rĩu tũgĩthĩnjaga. Tarĩ wanengera mũndũ athĩnje mbũri ũkona ambia kũrenga magũrũ na kĩongo ndarĩ arahutia rĩ. Rĩu rĩ, ndauga atĩrĩrĩ, twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa hihi plot cigana ũna Nĩguo. cia mũndũ ũngĩkorwo hihi atagĩkĩte kaũndũ. Ĩĩ. Na ũngĩkorwo nĩ ũramenya ndũgĩkĩte kaũndũ kau rĩ, Nĩguo. we nĩwe ũtũmire tũgĩũke gũkũ. We nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Ĩĩ, we nĩwe mũthenya witũ. Akorwo nĩ ũratũthikĩrĩria, Ĩĩ. you are our guest. Nĩguo. Yes. Koguo na njĩra nguhĩ tũiga Eden Estate Konza nĩ thiru. Yes. Ĩndĩ kũrĩ na andũ mahingo acio. O atano. Atano peke yake. Ĩĩ. Koguo na njĩra nguhĩ mburoti 5 nĩcio tũtigĩtie. Na nĩnjũĩ nĩ maremenya ũguo tũkĩaria ũguo. Ĩĩ, na nĩ iria iricabĩtwo. Yes. Mũndũ akariganĩrwo nĩ kũigĩra, tuge kũriganĩrwo. Kũriganĩrwo. Akariganĩrwo nĩ kũigĩrĩra deposit. Yes. Na tuoka ta njĩra ĩmwe ya kũhũra ngengere tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, mburoti yaku rĩu no ĩthiĩ any time from now. Niĩ ndĩreciria ndĩmaikĩrie link nĩgetha arĩa me toro rĩ. Ĩĩ. No mokĩre. Nĩguo. Hey. Hena andũ aingĩ mũno itarendaga matigwo nĩ project ĩno. No rĩu ndiũĩ ũrĩa megwĩka. Rĩu barũthi rĩ. Ĩĩ. Ona ngĩmaiguagĩra tha. Ona mendete ũguo. Njĩtĩkĩria itunda cineane, nĩ ndamuongerera kiumia. Tarĩu mahe mũndũ mũrata waku makinya ndĩraiguĩra tha, ngauga atĩrĩrĩ, ma ũi maĩ mũrata wa barũthi. Mũrata wa barũthi niĩ nginya ndĩrakĩmũiguĩra. Rĩu ona maragũra ndiamega. Ambe woe, no ũkorwo marenda gũkwĩra o kaũndũ. Ĩĩ, ambe woe rehe. Ĩĩ, rĩu nani tondũ nĩ ndĩ reke ndĩtaware, nĩ niĩ ndĩkuo rĩu, nĩ niĩ mwene mũciĩ. Ĩĩ, rĩu nĩ niĩ mwene mũciĩ rĩu rĩ. Andũ a Ngai, twauga atĩ mburoti 5 iria itakoretwo cigĩrĩirwo mbeca deposit rĩ, nĩcio ciatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ acio rĩ, na rĩngĩ hihi wakũhota gũkorwo nĩ ũremenya wĩ harĩa ũrĩ rĩ, nĩ wega wambie kwĩbanga tene, nĩ tondũ tũtikwenda kũ deny mũndũ ona ũmwe chance ya gũkorwo arĩ part ya gũkũ Eden International City. Koguo rĩ, nĩ wega mũndũ amenye kũrĩa tũrĩ, na nĩ tũheanĩte information yothe, na nĩ tũheanĩte ng'ano nyingĩ mũno cia gũkũ Konza. Na barũthi oka rĩ, bado twĩna ndeto ng'eni ciĩgiĩ oro Konza oro ĩno. Twĩna ndeto ng'eni icio nacio ningĩ nĩ njega makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ ningĩ marĩa mothe mũraiguaga. O ngwĩciria o mũthenya kũrakĩa gũgoka ũndũ mũgeni, o mũthenya gũgakĩa gũgoka ũndũ mũgeni, o mũthenya gũgakĩa gũgoka ũndũ mũgeni. Rĩu rĩ, tũkĩrĩ na ndeto, na ndeto ng'eni, tondũ nĩ mũĩ ithe witũ wa bũrũri kana baba witũ wa bũrũri, mũtongoria witũ wa bũrũri, His Excellency William Samoei Ruto, ararĩ kũrĩa mwena bũrũri wa US, na ngwĩciria ndanagĩũka kĩondo gĩtheri, nĩ arokire na some good days ciĩgiĩ o Konza oro ĩno, ĩĩ, kana ona matũra marĩa matũrigicĩirie, kana ona maũndũ marĩa marahutia Konza International City direct, hatingĩagwo maũndũ maigana ũna. Na tondũ barũthi nĩ aroka, ndeto icio nĩ njũĩ nĩ egũcihinyia wega makĩria, na nĩgetha hangĩkorwo he mũndũ ũtarĩ na information ĩyo yothe, amĩgĩe kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Eden City kana Eden Estate Konza ĩgũrĩtwo nĩ andũ a kuma mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ, na andũ acio othe megwatĩire kũndũ gũkũ. Mũthenya ũrĩa andũ acio magatua nĩ gũka gũikara kũndũ gũkũ, o mũndũ ageka kĩũndũ kũringana na design na maũndũ marĩa agakorwo akĩenda, na kũringana na ũrĩa kũrĩa arakoragwo gũkoragwo kũhana. Mũndũ wĩ US, mũndũ wĩ Germany, mũndũ wĩ UK, mũndũ wĩ Yugoslavia, mũndũ wĩ Canada, mũndũ wĩ Australia, acio othe me gũkũ, o mũndũ ageka kũringana na ũrĩa agakorwo akĩenda. No mũkana ũrĩa tũramba kũmũhe nĩ ũndũ ũmwe, nĩ ũndũ wa gũkorwo Eden ĩriganĩtie na kana ĩ rũgiri-inĩ rwa Konza City, no tũkũrie na gĩtĩo, mbere ya gwaka nyũmba ya mbere ya gwĩciria ũhoro wa gwaka nyũmba ya gũikara, ambe take some time, o hani o hanini tu, tondũ menye phase 2 ya Konza ngwĩciria ĩrĩ almost kwambĩrĩria, na ngwĩciria phase 2 ĩgũkorwo ĩkĩhutia nginya rũgiri rũrũ tũrauga rũnyitanĩte na Eden Estate. Koguo hĩndĩ ĩrĩa phase 2 ya Konza ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, twĩ haha tũikarĩte harĩa rũgiri-inĩ, ndĩna ma nĩ tũgakorwo tũkiuga phase 2 nĩyo ĩno ĩ haha next. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, korwo no wage gwaka nyũmba ya gũikara rĩ, wambe weterere o hanini, o ti kahinda karaihu, o mwaka ũmwe, mĩaka 2 rĩ, wone nyũmba iria cingĩkorwo cikiumĩra gũkũ gũkũ, tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkunũka cigũkorwo cigĩkunũka rĩ. Ngwĩciria mathabu maku no ũmeke wega, ũmenye kana ũgwaka mũkawa, kana ũgwaka flat, kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka kũringana na kĩrĩa ũkuona gĩgĩkunũka gũkũ. Tũtingĩenda ningĩ mũndũ ũtuĩke atĩ yes, nĩ wagũra mburoti ya goro ũguo, no wakinya handũ gwatuĩka atĩ andũ marĩkũroraga, magoka gũkũragia kana no wendie yaku, tondũ marona we tarĩ we wĩ harĩa thutha. Ona kaba ĩrĩa ĩ empty gũkĩra gũkorwo atĩ wakĩrwo nyũmba ndaihu. Kaba ĩrĩ empty, mũndũ agoka gũkũria kana nĩ ũrendia ĩtarĩ kĩndũ. No ndagĩka ĩno ũguo kũhana nĩ atĩ project ya Eden Estate yerekeire gũthira, na tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ maratũthikĩrĩria, angĩ twarĩtie na thimũ, angĩ tũkaria na WhatsApp na maũndũ maingĩ mũno, niĩ ngwenda o kũmera ũndũ ũmwe gũkũ: mũndũ wothe ũigithĩtie ena bahati, tondũ na ndagĩka ĩno nĩ njũĩ barũthi agĩũka nĩ ekũmũhe good news cia maũndũ marĩa marahapenire hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri arambĩte kumagara. Yes. Yes. Rĩu rĩ, Ndĩarĩirie haha. Ndĩraigua mwena mwena ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa No studio. ũhoro ũcio nĩ mũritũ, reke ngwĩre. Kwaria wĩ wiki ti mũhũthũ. Na ndĩrageithio nĩ Nina. Nina nĩ egũkũ. Oh, Nina. Mena mũndũ gwĩtwo Beth Kariũki na Mũyũ na Jackie, othe nĩ mokire gũkũ na Ateri Nyaka Nyaka. Rĩu rĩ, Ũrauga ũkwenda nĩ kana Kenya? Eh, matikĩrĩ gũkũ mĩtambo-inĩ. Oh, okay. Gũkũ mĩtambo-inĩ. Igemetĩra Nina. Ĩĩ. Ĩĩ. Matige kũririkania kwĩ Nesta ndakambie kwĩhĩta. Oige niĩ nĩ ũrĩa wanjĩtĩire. Eh, auga nĩ ngamũcokeria mbeca. Haya, Nyoka be inspired. Thank you. Hata wewe unatazama uko NC. NC niko? NC, New York. Ai, kũringana na wamiuga na ihenya rĩ, ndĩhana tarĩ No yo. ingĩkorwo ngĩmenya ngiuga haraka ũguo. Ta njĩra NC nĩ kũ, by the way? NC. Noguo Kana nĩ gũkwĩra. Nairobi City? Nĩ no ũkorwo Nairobi City. Ĩyo arauga NC tũcia diaspora nake. North Carolina. Ngwendaga njigue kana nĩũkũmenya. Niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ, ngwendaga njigue kana nĩũkũmenya, barũthi. Atĩ wamba wagũa no ũkwenda ũigue kana nĩ ngũmenya. Rĩu ona hata ũkorwo kuga atĩrĩ, ehe, ĩyo ĩĩ nĩ kuo, ngwĩre aca. Ngwĩre ti kuo Atĩ kũu. New York. Ona New York nĩ NY. Ona kaba niĩ ndoiga Nairobi City tondũ no ĩgĩko o mũndũ Nairobi City no oige NC. New York nĩ wega ĩrĩ diaspora ĩ, Nairobi City rĩ. Ai, Magi Crispo, thengi nĩ twageithĩka. Rĩu ta thikĩrĩriai haha. Ithuĩ tũrendia gũkũ Eden Estate Konza, tũrĩ akenu mũno na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrendia project hokĩte kĩndũ ta kĩu kana ndeto icio tũraiguire cia makĩria ma birioni 470 iria iracainanĩirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa US, iria iroka kwararamia barabara ĩno ya Mombasa Road ĩthondekwo ĩ expressway. Nĩ wamenya expressway nĩ kuga Ĩndĩ atĩa? mwene We? Kuga atĩ expressway ma. Kuma Machakos Junction kũharũrũka all the way nginya Mombatha. No menye ĩgũkorwo ĩhutĩtie Konza yothe kuma rũgongo nginya Rĩu kĩanda. ĩratuĩka nĩ six lanes on the both sides. Six lanes. Koguo kuma harĩa rĩingĩrĩro rĩa Konza ĩgũthiĩ yothe ĩhutĩtio nĩ express nginya o mũico Mariri. Ũguo nĩ kuga Ikũngĩte. atĩrĩrĩ, atĩ mĩeke ya wonjoria nĩ yongerereka barabara yakwo. Makĩria mũno. Koguo we ũragũra gũkũ rĩ, rĩu tũngĩkwĩra atĩa we? Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ma hatirĩ mũndũ mawĩ hau mama ũrĩ. This is the best thing weka. No age maũndũ maingĩ weka mwaka ũyũ. Ithuĩ tũtirĩ mweri wa 6, tiguo tũraingĩra mweri wa 6. No age maũndũ maingĩ weka, no the fact that nĩ wagũra Konza na barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo na mbeca ici ikũheanwo immediately, by the way, for your information. Iraheanwo immediately. Koguo barabara ĩno nĩ ũkuona yambĩrĩria gwakwo immediately. Icio ti iria cigagwo. Hapana. Icio phase 1 ndakwĩra ĩrambia Machakos Junction gũthiĩ nginya Rĩu Emali. Bahati Nyanza tũgũkorwo twarĩkia kwendia gũkũ, tũmahe tau mambe marĩkie, tondũ rĩu jamu nĩnjũĩ nĩ gũkorwo yamba yahinga hinga kidogo. Koguo inyuĩ no kwĩrorera mũrĩroragira. Inyuĩ no kwĩ mũrĩroragia ĩkinyĩte ha. Rĩmwe tũrĩoyaga tua ya gũthiĩ kũmera atĩrĩrĩ, no ĩrathondekwo. No kũrakwo, tigai kũmaka, no kũrakwo o kahora. Rĩu mũndũ enja budget igũrũ nĩ ũkarora thĩ, ũkarora kinyĩte kũ. Ĩĩ, kana wĩ SGR-inĩ. Rĩu rĩ, Rĩu rĩ, icio ũramahe nĩ cia rĩrĩ, ũramahe cia expressway? Ndĩramahe cia expressway. Gũthiĩ kũrĩa nginya mwena wa Mombatha kuma Nairobi. Ĩĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, mwaka ũyũ wa 2024, mweri wa 9, kwĩna kĩgomano kĩnene mũno kĩroka Kenya na gĩgekĩrwo kũrĩa KICC. Wanyita ũhoro ũcio? Yes. Kĩgomano kĩu rĩ, kĩra host all smart cities in the world. You get my point? I got it. All smart cities in the world ciracemania Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa kerĩ gwĩkwo thĩinĩ wa Africa. Kĩa mbere gĩekĩtwo kũrĩa South Africa. Gĩa kerĩ kĩrekĩrwo Kenya. Na rĩu gĩkĩ gĩgũkorwo gĩ gĩa gũbunja rekondi tondũ ngwĩciria by the time gũkinyĩte mweri wa 9, maũndũ marĩa megũkorwo mekĩkĩte gũkũ nĩ maingĩ mũno makĩria. Na rĩu barũthi rĩ. Na wona gĩekĩka, rĩu ĩno nĩ yahingũka. Niĩ ndĩramenya. Nĩ yahingũka o rĩmwe. Ĩĩ. Barũthi, ũkwaragia ũhoro wa expressway. Rĩu rĩ, hena ndeto ingĩ cia we. Cirandonire wandũmĩrĩra cirauga atĩ Konza allocated 5 billion for data center. Yes, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa bũrũri ararĩ kũrĩa, maũndũ maingĩ arathiĩte gũcirĩra megiĩ Konza, na nĩkĩo ũrona Mombasa Road nĩ part ya indo iria ararĩ gũcirĩra, tondũ nĩ irahe boost nene project ĩno ya Konza International. Tathikĩrĩria ngũthomere karũgano ke haha karauga atĩrĩrĩ: "The Treasury has proposed to allocate 5.2 billion to Konza Technopolis for the setup of a data center and the other facilities." Ona ti cia project yothe, icio ciĩna specific project, data center and the other facilities iria ũguo, 5.2 billion. Yes, na nĩ njũĩ nĩ igua nĩ twarugũria maũndũ maya ma AI, artificial intelligence. Atĩ na ndirĩ ndamenya nyamũ ĩyo wega ĩminaga atĩa AI, tondũ niĩ AI ĩrĩa ndoĩ ti ĩno. Ĩĩ. Oh. Ĩyo niĩ AI ĩrĩa ndoĩ ti ĩno. Yes. Ai, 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 ai. Ũtanathiĩ hau, ndacoka mĩtambo-inĩ ũrore he mũndũ ũria kĩũria hau ĩ. Ũretwo mũtongoria Oh, Mũthũi. Mũtongoria Mũthũi, kuna zenye zimeshikana. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria Mũthũi. Ũyũ no akorirwo nĩ Ngai wamũtũma, tondũ rĩrĩ, iterete gapĩa kau inyitanĩte igĩrĩ nĩ gapĩa nĩ kau. Oh, ona ndikũnyitĩte ũrĩa aroria. Oh. Aroria kana no one mburoti igĩrĩ inyitanĩte. Nĩkĩo ndakwĩra ũyũ atũmwo nĩ Ngai kahinda karĩa kagĩrĩire, tondũ icio igĩrĩ nĩcio cia mũico. Wa mbere, tũtigĩtie mburoti ithano, na mburoti ici ndĩrenda mũmenye wega. Konza nĩ thiru ici ithano rĩ, nĩ cia arĩa maricabĩte na matiĩkĩte atĩa? Matirĩhĩire. Na matirĩhĩire. Nĩcio icio tũraneana. Ta rĩu icio igĩrĩ inyitanĩte rĩ, ũkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria rĩ, ũmenye wega he mũndũ wacimũrĩka. Koguo rĩ, thĩinĩ wa icio ithano hena igĩrĩ inyitanĩte. Hena igĩrĩ inyitanĩte. Ngai nĩ akũigua wega. Koguo mũtongoria, ta ingĩra inbox ya barũthi, ta mahe namba nĩgetha rĩrĩ Nĩ mahe namba. ahote kũingĩra inbox nĩgetha ũmũtarĩrie wega. Reke ndĩmwĩre, ĩno nĩ 11th hour, koguo angĩkorwo nĩ ũrarĩ na kĩoneki gĩa Konza, nĩ hĩndĩ tũrarĩkĩrĩria. Angĩkorwo nĩ ũrarĩ na kĩoneki gĩa kũgũra Eden Estate Konza, this is your time now. This is your time. It Namba ya is now barũthi. or never. Yes, namba ya barũthi nĩyo yekĩrirwo hau. 0798 008 008 kana ya Mr. Maina, 0720 203 721, ĩrĩa ũgũkinyĩra mbere. Itigarĩte mburoti ici, na mburoti ici irarĩ reserved, no arĩa maricabĩte matongoretio nĩ mũrata ũmwe wakwa rĩ, matirĩ maraigĩrĩra deposit. Na tondũ nĩ ũmagirĩtie tume gũkũ, rĩu nĩcio tũrenda gũcineana. Nĩ ruo mũno kũneana, no tũtirĩ na choice. Nĩ tũrakwendete mũno, no rĩu rĩ, tu understand atĩrĩrĩ, ona tũkĩenda gũteithia andũ a Ngai rĩ, kawĩra gaka nako no nginya gakĩrorwo wega nĩgetha rĩrĩ, gatigakiye gũkĩgwa. That Na is nĩ wageithio nĩ Ruco wa Maitha. Ndagithĩka mũno. My sister arakwĩra haiya, atĩ ndio nimekuja, salimikieni. Oh. Salimikeni wadau. Wadau nĩ kuga atĩa? Wadau. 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 Wadau nĩ gĩthweri. Kawewe wa generation Niĩ ndĩ wa generation queen. Rĩu tũtikĩrĩ Z, twĩ generation Z. Niĩ ndĩ wa generation Q. Q means for queen. Rĩu rĩ, ehe, ngakiuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio ũretwo mũtongoria rĩ, angĩkũingĩra rĩu akwarĩrie rĩ, ngwĩciria nĩegũkorwo na bahati nene mũno, nĩ tondũ aroka o kahinda karĩa kagĩrĩire. Rĩu nĩ wakĩigua Yes. artificial intelligence rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte maũndũ macio magĩcirwo mũno bũrũri-inĩ wa Mũno. Kenya. Mũno makĩria. Na no mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩte gũcirwo kũrĩa. Nĩ ũronire president ithiĩ rĩake nĩ arakuĩte athaki na andĩki a mĩthako ya thenema, mĩthako ya ngerekano, na athaki a thenema. Kĩrĩa kĩratũmĩte amakue rĩ, nĩ marathiĩte gũcerera imwe cia studio iria irĩ kũrĩa, na gwatuĩka gũgwakwo state of the art studio, na ndĩgũkorwo na kũu nja, ĩgũkorwo gũkũ Konza thĩinĩ. Koguo rĩ, kĩoneki kĩrĩa president enakĩo na Konza, niĩ ona ngĩmũhũraga nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, handũ harĩa arangeneria no gũkũ Konza. Atĩ onake nĩ aramenya na arĩ interested nĩ ũhoro wa Konza. That is it. Na Ngai ndĩmwĩre, Konza nĩ mwamenya ti project ya Maryland ĩno. Hey. Konza ĩno nĩ project ya thirikari. That is it. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũragweta Konza International City, mũkamenyaga ĩyo it's a government project, ti ya mũndũ individual. Nĩguo. Ĩngĩrĩa mũndũ individual rĩ, no ũkorwo na angĩtũgiĩte mũno gũkũ. No ĩyo na mbeca icio irabatarania kuma ndigũcihe mũndũ ũngĩkorwo nacio atĩ ũkĩigĩrĩra hau. Nĩ nyingĩ. Hiyo pesa ni mingi. That's true. Yes. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence. Artificial intelligence nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ macini ĩrĩa ĩrĩciragia ta mũndũ. Kai, rĩu rĩ, weka kĩũndũ kĩũru. Ndĩonie nginya macini ĩgĩka interview. Rĩu ta rĩu niĩ njehere haha, robot ikare haha ĩgwĩkithio interview. Tondũ ndingĩtĩkĩra. Ai, ndingĩtĩkĩra. Tũngĩtĩria nayo mũno. So is the ability of macini ĩkabindwo na information na ĩka behave ta human. Koguo ona nĩ wathiĩ kũ barabara-inĩ rĩ, nĩyo ĩra control traffic. Koguo rĩ, yo no yurĩrwo ndĩ na thĩna. Ĩĩ, nĩ mũndũ ndangiurĩrwo. Koguo inyuĩ mwĩkagĩra jamu tondũ nĩ kwaura, tondũ mũthigari yehera. Yo no yurĩrwo ndĩ na thĩna. Ĩrabindwo na information, ĩka behave ta mũndũ. Na no akĩona ndĩrahũthĩra mbeca tondũ nĩ gũbindwo ĩrabindwo na data. Yes. Atĩ we thiĩ control jamu harĩa Machakos Junction. Kabata. We thiĩ gate-inĩ nĩyo watchman. Rĩu rĩ, na mamwe ma mabũrũri marĩa makũrĩte mũno rĩ, nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra robots kũruta wĩra. Ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ ya COVID nĩ gwatuĩkaga robot nĩ ciateithĩrĩria kũhota gũtwara mask na indo iria ingĩ, gũtransport ndawa na andũ, mĩthaiga na indo iria ingĩ No ciothe. gwitũ robot nĩgetha cirehwo rĩ, nĩ cikũbatara tondũ tũkorwo na security igũrũ mũno, tondũ no yũke mũndũ amĩoye ĩigĩre. Rĩu thĩna nyamũ ĩno no waiya gũtirĩ ũndũ ũngĩka nayo. Ti kũiya, woe wĩigĩre nyũmba. Ndĩngĩgũteithia. No we ũiguage nĩ wamĩeheria harĩa bara, wamĩiga gwaku nyũmba. Rĩu rĩ, Nyokabi Inspired rĩ, aroria Konza ĩkũ? Yes. Cokere rĩngĩ. Konza, no tugire rigainie na Nairobi. Nĩ tondũ nĩ ĩhutĩtie kaunti ya Kajiado na kaunti ya Kajiado nĩ ĩriganĩtie na Nairobi. Nĩ ĩhutanĩtie na Nairobi. Konza ĩha? Woima Nairobi town wingĩre Mombasa Road, barabara ĩrĩa mũndũ aingagĩra agathiĩ nginya Mombatha. Barabara ĩyo wamĩingĩra rĩ, ĩgũkũrehe nginya nĩyo ĩthiĩte Gĩtengera, ĩgathiĩ Athi River, ĩgathiĩ Machakos Junction, ĩgathiĩ Emali. Koguo wona wamĩingĩra ũgũikũrũka nayo ũhetũke Mlolongo, ũhetũke Gĩtengera, ndũkaingĩre Gĩtengera, ũikũrũke ũhetũke Athi River, ũhetũke Machakos Junction, ũkinye Konza. Konza ĩhutĩtie kaunti ithatũ, nĩcio Makueni, nĩcio Machakos na kaunti ya Kajiado. Koguo no njuge ĩ haha gakona-inĩ ga kaunti icio ithatũ na ĩna ĩka 5,000. Konza International Techno City ĩna ĩka 5,000. Ithuĩ na ithuĩ twĩ nja wa Konza International Techno City. In fact, tũnyitanĩte ũguo ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Rĩu agĩkwa na mũkũngũgũ tũnyitanĩte ũguo. Koguo rĩ, rũgiri rũrũ rũirigĩire Konza International Techno City rweherio, ithuĩ twĩ thĩinĩ. Ndani ya Konza. No ũcio nĩ ũhoro confirmed. Arĩa mokĩte ground nĩmonete. That is it. Atĩ tugaga twĩ rũgiri-inĩ rwa Konza no ũguo nĩguo kũrĩ. Project ĩno ĩrarĩ na mburoti 59 thaa ici ũguo tũraria nĩ thiru no nĩ tigĩtie mburoti ithano. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ thiru no nĩ kũrĩ andũ atano maricavĩte na matirĩ mararĩhĩra. Rĩu nĩ icio icio tũraneana icio itigarĩte ithano, koguo ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraiguaga ndũkwenda gũtigwo na thutha itonga ikĩgayana bũrũri, itonga ikĩarĩra ta ũrĩa Mũthaiga yaragĩrwo, gũtarĩ mũndũ wamenyaga atĩ nĩkuo embassy nyingĩ igatwarwo. Who knew? Mũthaiga na Runda nĩcio ihostĩte embassy iria nyingĩ. Koguo rĩ, tũngĩtua kuga nĩ hagatwarwo embassy nja wa Konza rĩ, inyuĩ mũrona tarĩ ha? Ndĩreciria nĩ gũkũ Edeni. Nĩ gũkũ Edeni rĩ, nĩ tuge nĩkuo Mũthaiga. Na ũmenye ona Mũthaiga rĩ, ona waingĩra harĩa Thika Road rĩ, kumĩra harĩa mwena ũrĩa ũngĩ Mũthaiga ta shopping center rĩ, harĩ kũndũ ũthiaga ũnorete ũguo rĩ, ũkona ngĩti ĩyo nĩ yagĩa na tofauti. Rĩu niĩ ndĩ harĩa rũgiri-inĩ harĩa ũguo, harĩa mburoti ithano ũguo, hau ũguo. Rĩu wĩ Mũthaiga ũkĩambata ũguo na njĩra ĩyo ya kuma Thika Road rĩ, he handũ ũthiaga ũgakora ngĩti anga namba 50K, no ũkona ĩna manyamũ mahana marĩrĩ, tarĩ makongo meho mathaka mũno. Kũndũ rĩ kwa mũthuri wĩho wĩho wĩ ĩĩ, rĩu ndĩrona tarĩ kuo kũrĩa. Arĩ kũrĩa gwa Sajei. Aca, etagwo Wanji. Nĩwe Ndiũĩ. ũcio. Bas. No, Jimmy. Nĩwona. Ũrĩa Nĩwona. Sajei. Rĩu niĩ nĩ niĩ ũcio rĩu, nĩ niĩ ũcio wa gũkũ rĩu, rĩu niĩ nĩ niĩ ũcio wa gũkũ rĩu. Ĩĩ. Sir Jimmy Wanjigi. Ĩĩ, rĩu niĩ nĩ niĩ ũcio wa gũkũ rĩu, harĩa ũguo rũgiri-inĩ. Ona andũ aingĩ mamenyire hĩndĩ ĩrĩa kwamomoragwo ngĩti. Nĩguo ĩna gĩthagathago. Nĩguo mamenyire ikaraga kũu. Na nĩ wamenya kũndũ kũu ti andũ aingĩ mamenyaga nĩa maikaraga kuo, tiga nĩ gacikando ta kau gakiumĩra. Ona inyuĩ mũtingĩamenya nĩ kuo aikaraga. Ũgagĩkorwo ũthiaga ndũrĩ na mahĩtia, no borithi watũka barabara, no borithi no cirakũrora ũru. Ĩ, cirakũrora ũru. Cirakũrora na ndũrĩ mũndũ warĩirie. Na kũu gũtihũragwo honi. Hĩndĩ ĩmwe ngari yakwa yatũrĩkire kũgũrũ, nderirwo ndigacuke ngari, makĩnjenjeria, borithi nĩ kũgũrũ. Ndaiguaga njeki ĩkĩoya ngari na igũrũ ũguo, ndikagerie nyume, ndigakorwo ndĩna ũcuke. Tiga ta ũguo, kũu ndũhũraga honi o ũguo bogotha. Ĩĩ, ũgũkĩria mwana wa gĩtonga. Ona gũkũ no thaa ici ũrahũra honi. What are you doing here? Ui. Ongerie ciana cia itonga. Ĩni. Kana ihahũke. Ĩĩ, na nĩguo standard cigũta standard. We, ũgũthiĩ kũhahũra ciana cia itonga. Yes. Na wona cigĩirwo thibitarĩ ya Gertrude hau thĩinĩ. Ĩrĩ o hau. Ĩĩ. Maya nĩ maũndũ marĩa magakorwo me gũkũ Edeni. Kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩguo nĩguo. Very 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 soon. Ĩĩ. Yes. That's good. Rĩu na njĩra nguhĩ nĩ wega gũkwĩra atĩ project ĩyo nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Ũrarĩ wendi witũ o mũkenya wothe ũrerorera haha akorwo na mburoti gũkũ. No nĩ ũndũ wa interest of time, we have to finish this project. Na project ĩyo tũramĩendagia 2 mirioni nginya ici itigarĩte tũraciendia 2 mirioni cash ũrĩhe na mĩeri 3, 2.1 million ũrĩhe na installment with a deposit of 300, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ĩno nĩ project ingiuga amongst project iria ingĩta prime thaa ici Kenya. Very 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 prime. Ĩĩ, nĩ imwe cia project iria prime mũno thĩinĩ wa Kenya, nĩ tondũ Akenya othe marorereirie maitho mao Konza kana Konza City. Indo icio ciothe iragwetwo, AI data center ciothe irorereirie Konza. Studio ĩragwetwo mũno na indo iria ingĩ ciothe ũngĩona kũu mĩtandao-inĩ. Ũngĩrora agenda yao nene rĩ, thaa ici ĩ thĩinĩ wa Konza. Kũu nĩkuo thirikari ĩna project ĩrĩa ĩngĩ ta nene for now. KAIST University nĩ njũĩ nĩ ũramĩonire, ndiũĩ kana no ũhote kũhetũkĩra harĩa Bomi. Ĩni ĩni, thiĩte nginya Bomi. Ĩĩ. Yes. Wonire ũrĩa yakĩtwo? Maajabu huko. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ĩrakĩrwo Maajabu. acreage-inĩ ya about 25 acres. Ĩĩ, ũguo nĩ kuga nĩ kĩndũ kĩnene. Nĩ ũronire kĩharo? Nĩ njũĩ ndwakĩonire. Gũtirĩ kũndũ itonete baruthi. Ĩĩ. Kũu guothe nyingĩrĩte, ngathiũrũrũka guothe. Na rĩu nĩ ndĩramenyerwo na mũndũ angĩũka no tũthiĩ ũguo na ndĩmwĩre ũkanguonie kaũndũ. Bata nĩ uge wabici ĩrĩa ũraingĩra, no make sure nĩ wamĩingĩra. No make sure nĩ wamĩingĩra. No nĩ ũkwamba kũra hanini nĩgetha wĩrorangĩre. To nginya twaingĩra atĩ ũthiĩ tũtarĩ gũthiaga, no ũre. No nĩgetha wambe wĩrorangĩre. Ĩĩ, nĩ kũra intentional. Nĩgetha ũcoke. Yes. That is it. Ũguo nĩguo kũrĩ, koguo rĩ, mburoti icio itigarĩte rĩ, ithuĩ tũratara mburoti icio ciĩ vacant. Mburoti icio ciĩ vacant. Koguo mũndũ interested rĩ, no mapu ũgwĩtia. Nĩguo. Ũhũrĩre baruthi na thimũ yake ya 0798 008 008 kana yakwa 0720 203 721. Nĩguo. Warie na baruthi kana warie na niĩ na nĩ tũgũgũteithia mũno. Na ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ, hihi no gũkorwo ũrarega kũgũra Konza tondũ he project ũrendaga kwambĩrĩria, ambe ũtigane nayo, mũndũ wa Ngai. Nĩguo. No korwo hihi ũragĩte kũgũra Eden gũkũ tũrendia tondũ he handũ ũrakoretwo wambia kũgũra gaburoti kangĩ. Nĩguo. Tũranĩra icio oro rĩmwe na ũrarĩhĩte 100,000 rĩmwe, ambe ũtigane narĩo, ambe ũcokie hinya waku wothe Edeni, nĩ tondũ Edeni no ĩkũgũre mburoti cio ũrendaga kũgũra ingĩ 50 ĩ thutha wa mĩaka 2. Ĩno no ĩkũgũre mburoti ciothe ciothe ũrendaga kũgũra 50. Ũririkana na nĩ mburoti ĩmwe ti igĩrĩ. Koguo no wega niĩ ndĩmwĩre, ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũrabangĩte gwĩka, ona no ũkorwo hinya ũrambĩtie gwaka no gaita mahiga rori igĩrĩ. Nĩguo. Mbeca icio ingĩ ambe ũcokie ambe ũcokie Edeni. No korwo Edeni nĩwe gwakĩra nyũmba ya ngoroba twendi. Ĩĩ, no korwo hinya ũrabangĩte kũgũra ngari, ambe ũthiĩ magũrũ mwaka ũmwe nĩgetha wamĩendia rĩ, ũkagũra ngari na ũtigwo na mbeca cia gwaka Eden. Gũkũ nĩkuo ũhoro wothe ũrĩ. Very true. Maũndũ macio mothe ndĩramwĩra nĩ marĩa mekuo na nĩ marĩa mũkwĩyonera maitho manyu. Na nĩ njũĩ no mũgakorwo mũgĩtwĩra nĩ mwatwĩkire wega na nĩ mwatũteithirie nĩ gũtũtwara kũrĩa Eden. Wow, rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kuoya namba icio irĩ hau 0798008008. Niĩ ta reke ngwĩre mũndũ witũ atĩ ĩno nĩ ĩrĩa ĩragwo 11th hour, ĩtagwo 11th hour. E, na 11th hour nĩ ũgwati tondũ no ũkorwo nĩ ũrabangĩte atĩ warĩhwo mũico wa mweri nĩ ũkũigĩrĩra kĩndũ gũkũ, na nĩndĩramenya mũico wa mweri ndũrĩ haraya, ũmũthĩ nĩ mweri 27, no mũndũ wa Ngai waiga weterere mũico wa mweri ndwĩkora kĩndũ. Ndwĩkora Ndwĩkora kĩndũ. gũkwĩra ma nĩ kaba ũngĩoya handũ wanengerwo kĩndũ mũico wa mweri ũ fix. Yes. Otherwise nĩ mathaa tũratara, Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera. Matukũ tũratara, tũkorwo tũgĩtiriha project ĩno, na niĩ nĩ ndĩrakena mũno tondũ he arata akwa aigana ũna maroire, including angĩ me gũkũ Kenya. Ĩĩ, endia cuma area ya Outer Oh, ehe, ehe. Mũrata ũrĩa witũ Eh, by the way, mũndũ no njuge. Akorwo he kaũndũ ũrekire ga bata na nĩ wega ũkeragĩra arata aku, tondũ ta rĩu ta ũcio rĩ, nĩ egũtũra njokeirie ngatho, tondũ nĩ ũru mũno gũkorwo na mũrata na ndũmwĩraga ũrĩa wĩkaga, na mũrata ũcio hihi no ende kĩu wĩkaga. Ta rĩu mũrata ũcio waku wa rũcinĩ. Ĩĩ. Ta rĩu barũthi, reke ngwĩre atĩrĩrĩ. Eh, mũrata ũcio waku rĩ, niĩ no njugĩre mĩtambo-inĩ, mũndũ ũngĩenda kwendia desk cia thukuru na itĩ twa thukuru, ũnyone. Ĩĩ, nguonie kandiru handũ. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩenda gwakĩrwo, Ĩĩ, desk cia thukuru. Roka. Roka cia thukuru na tũti ũguo. Ĩĩ, ũke ũnyone nguonie kaũndũ. Ĩĩ, kega. That's good. Na mũndũ ũngĩgũthondekera. Exactly. Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Niĩ ndĩ mũndũ mũmwe mũkenu mũno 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 nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩigithĩtie gũkũ, no ndĩna kĩeha, na ndĩna kĩeha kĩnene mũno, kĩeha kĩnene kĩa mũndũ ũtaiganĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo deposit. Yes, that, oh, hey, ui mwathani Jesu. Kĩu nĩ kĩeha kĩa mbere. Rĩu ningĩ nĩwahutia raini ĩngĩ rĩu ningĩ. Ũngĩhutagia mũndũ ũtaigĩrĩire deposit, ona mũndũ ũtaiganĩtie deposit, a make sure nĩ aiganithia. Rĩu tarĩu wahota kuona mũndũ ũkĩte akwĩra, "Barũthi, tigana na niĩ we. Barũthi, tiga kũnyonera tondũ nĩ nĩ ũronera rĩu we." Na ikarũgama nake. Ndũgamĩte nawe biũ. Ĩĩ. Producer arathiĩ nginya moko andirikania hĩndĩ ndĩ mũnini, ndĩ class 3 rĩ, nĩ ndagandaga moko mwarimũ akandictate na ndingĩandĩka kĩndũ, na ndaramenya ndirandĩka, maregire kwandĩka. Andũ aitũ ona mũno twĩ haha rĩ, ũmũthĩ kũhete. Ũmũthĩ. Mwarimũ andictate ngaigua ta ingĩrĩra tondũ ndĩrageria kũnyita benjũ ndĩngĩnyitĩka. No wanda Ndagandaga moko no ũũ. No wanda twĩ konza handũ ha gũkorwo wĩ wa Upper office. Kĩo twĩ gũkũ. No ndĩratagĩtie acio me Upper Hill. No ũratagĩtie acio me Upper Hill. Ĩĩ. Arĩa matagandire moko. That is it, makandehera indo ciao. Rĩu koguo mũndũ ũtaiganithĩtie deposit a make sure nĩ aiganithia. Nake ũrĩa ũricavĩte nĩ atũhe rũtha rĩu, nĩ atũhe rũtha rwa kwendia. No he mũrata ũmwe wakwa ndĩiguĩra tha mũno, na no amenye rĩu ona ingĩmũiguagĩra tha tondũ twĩ 11 hour ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. Ĩĩ, ona ndoima haha nĩwe ndĩramba kũhũrĩra ndĩmwĩre biũ biũ waiga ndĩkĩneane ma. Ndĩramũiguĩra nginya tha. Ĩĩ, nĩ mũrata witũ mũno na ndagaga hingo ciothe twĩ haha live. No mama mama wui, Daughter of Zion, we Daughter of Zion we. Rĩu ena brother Daughter of Zion. Nĩ twarĩtie nake hĩndĩ ĩrĩa tũigĩte ngari o hau. Oh, yeah. Ĩĩ, na mũkĩaria nake na ngĩkũgeithia. No he kaũndũ makoretwo makĩgerera, na tondũ nĩ investor witũ ndikũmũhũra mũno. Kũmũhũra mũno ũcio. Ĩĩ, ndĩhoka Ngai no athiĩte na mbere na kũmahe Ĩ thayũ. Mĩrĩ mwĩhaki nake. Mĩrĩ mwĩhaki blessed. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe tũinĩte nake. Ũyũ. Ĩni. Wahana mbia. Ũyũ katũrĩa tũinĩte nake. Ũyũ nĩwe mũrathũkũma nake cia rwĩmbo ũtukũ na mũthenya cia YouTube. Ũyũ nĩwe tũinĩte nake. Mũtikĩhũre ka joint, mũgũre buroti ĩmwe nake gũkũ. Eh, mugane maciaro ma rwĩmbo. By the way, ũtoĩ barũthi nĩainaga na nĩarĩ rwĩmbo ũthiĩ YouTube rwethe. Yes. Rĩu rĩ, barũthi, ũndũ ũcio nginya atĩrĩrĩ. Na he mũrata wakwa wi haha. No ũyũ nĩ egũbatara. Ta reke nyambe ndĩmũikĩrie link aingĩre live ĩ. Ndagĩka oro ĩmwe ĩ. Tondũ ndona nĩ oka inbox. No ũyũ ndiũĩ ndĩmũtigĩire kũ. Na mũndũ ũngĩ ndĩrenda kwarĩria haha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ mũndũ wĩ hihi wĩna buroti ĩmwe. Ũngĩenda kuongerera rĩ, harĩ icio itigarĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria. Ĩĩ. Na nĩwona mũndũ wa kuongerera, ona angĩaria no tũmũthikĩrĩrie. Mũndũ wa kuongerera. Koguo niĩ ndikwenda gũtiga mũndũ ona ũmwe na nja, na nĩ njũĩ andũ aya othe nĩ ega. Nĩguo. Yes. No mũikare mwĩiguĩte, nĩ tondũ ihinda o rĩothe no mũtuone twarehe ũhoro wa hina hi rĩera-inĩ atĩ Gonza nĩ yathira. Mwetereire tũke. Ithuĩ tũkamĩka a special briefing. Yes. Nona mohoro ma hi na hi. Metereire tũke atĩ tũka kwendia buroti mone mone mbũri me. Ona ti mbũri me. Mohoro ma hi na hi no moke nginya twĩ studio. Oh, Harĩa cigũthirĩra. No thimũ ngakũhũrĩra. Nĩ ũhoro wa na hi, mohoro ma na hi na hi. Ngwĩre tu tũingĩre rĩera-inĩ immediately. Tũmere rĩu andũ aitũ. Tũkamũrie nĩ tũgoka kuga nĩ gwathira. Ĩĩ. Koguo rĩ, oh, pole Daughter of Zion, ndaririkana mũgĩ mũgĩ na mahinda mega na Ngai akĩheane ũhonio na maũndũ macio mangĩ mothe. Yes. Rĩu rĩ, na nĩwagithio nĩ Ann Njogu. Oh, Ann Njogu. Atĩ mabarũthi nĩ ũracongera. Aca. Ann Njogu. Kĩu nĩ kĩheo gĩa barũthi. Kĩu nĩ kĩheo gĩake. Na wega o nĩ monaga rĩrĩ, no magĩtũra ũguo marĩ igũrũ. Nĩ monaga ũrĩa ngoragwo niĩ ngoragwo hana kagondu. Niĩ ndirĩ, no we nĩ monaga rĩrĩ, mbara iria ũcogeri. No niĩ ndĩ mũruti wa wĩra. Wĩ mũruti wa wĩra. Nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo. Na ũngĩenda gũkorwo mwega rĩ, Ann Njogu, mabarũthi nĩ ũracogera. Mũngĩenda gũconfirm ndĩ mũcogeri ũrĩa Queen Esther. Nĩ atini. Tondũ he handũ ndamenya nĩ athecwo. Na nona nginya Ann Njogu nĩ arakũnũti. Akamenya we mũcogeri. Na reke ndĩmwĩre, angĩkorwo niĩ nĩ ndũraga, na nĩ mũĩ ũrĩa ndwaragwo haha mĩtambo-inĩ ũguo, na nĩ ndĩyũmagĩrĩria rĩ, ona inyuĩ mwĩyũmĩrĩriei. Ona inyuĩ mwĩyũmĩrĩriei. Rĩu rĩ, Yes. Nyuma kũ? Okay. Harĩ gũthirĩra, Yes. tũkarehe ũhoro wa hi na hi rĩera-inĩ immediately. Rĩu koguo nĩ wega ngwĩre mwĩroreri, mburuti icio itigarĩte ithano cirendio mirioni 2 cash, 2.1 million installment, a deposit of 300, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6, nake ũyũ wa cash tũkamũhe mĩeri 3. Taito cia mburoti ici ciothe 59 ikomete wabici igwetereire, ciroria tũkarutwo haha rĩ tũtwarwo kũrĩ ene, cihana andũ arĩa moragirwo nĩ ũndũ wa kiugo Na kĩa Ngai. Barũthi, mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũkwenda atũmĩrwo map for free, ona o wĩyonere tu. Rĩu mũndũ ta wa mũyo arigagwo atĩrĩ, yani Mr. Maina, yani project yathira kagũkũ aranyitirwo handũ angĩheana offer. No mĩaru wa mũyũ rĩ, agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra Dennis a content. Ndĩraigua aragia ũhoro wa offer nginya ũtahingũrĩte gũkũ. Nĩ ũkũririkana aririe ũhoro wa offer, tũtiramwona nĩkũ tũrathiĩ. Tũrĩ gwakorwo na offer. Na nĩetirie offer. Wamũa rĩu ũkorwo ũgĩthondeka Eden Estate ĩkorwo ĩ content mwena ũrĩa ũngĩ, ĩkorwo nĩwe ĩrarĩa rĩu. Ĩkorwo rĩu nĩwe Nĩguo ĩrarĩa. Daughter of Zion akiuga atĩ Ann Njogu, that's so true, nĩ njogagĩra. Andũ a Ngai, ndũĩ niĩ tarĩu nona haha ũguo, rĩu niĩ mangĩrwo mani describe rĩ, mangiuga Maina nĩ mũhoreri. Nĩ araigua heho. Ona heho nĩ ndĩraigua, ti maheni andũ a Ngai, reke ndĩmwĩre. Ona no harĩa ndĩraconoka Ndĩrona ũrĩa kũnjia. ndĩraconoka gwĩkĩra ĩno ũguo. Aroria twĩrĩkia rĩ, nani ndĩrarĩkia. Heho nona kwanja gũkũ mbaru-inĩ, niĩ heho nĩ ndĩraigua, reke twarie ma. Kana nĩ hĩndĩ waigua heho harĩa ũgũthirwo. We tiga. Rĩrĩ, mwĩrĩ waku ti mwega by the way. Rĩu rĩ, No niĩ ũrĩa barũthi ũngĩ arĩ o harĩa ngĩti-inĩ. Barũthi, andũ aya nona mangĩũrio Maina nũ? Maina nĩ eroda, Maina nĩ ndarĩ maũndũ, kũhorera, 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 kũhorera. No, and that, we, tuga atĩ, and that's me. That's my nature. That's my weakness. You see? Nayo tarĩrio, barũthi. Ai, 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 nĩ mũcogeri. Nĩ mũndũ mwega mũno, tondũ no atũme ũrĩhe na ihenya. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgũra akĩendia. Kĩrĩa wĩkaga rĩ, ũmacogagĩra nĩgetha magũre by the way. Ĩni. Na niĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgũra ngĩendia. I believe in myself. I can sell anything to anyone. Provided it is legal. Provided it is illegal. It is, wait, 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 wait. It is legal. It is legal. Ah, wewe wahĩngĩca. Provided it is legal. Ah, No, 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 no. It is legal. It is legal. No menya ũkiuga ihenya ĩraiguĩka tarĩ illegal. Oh. Provided it is legal. Yes. Na Kĩndũ kĩna gĩothe title. Kĩndũ gĩothe gĩtĩkĩrie. Na nĩ ona kana ingiugire genuine ndige kũhũthĩra legal yaku. Nĩ kĩndũ gĩothe genuine by the way. Ĩni. Na kĩna title na kĩ handũ hega. Yes. Koguo Joki James, karibu sana. Rĩu rĩ Tũkiuge atĩ ithuĩ rĩu ũngĩenda gwĩtia mabu ona wĩrorere tu. Ona ũngĩenda nona, by the way, ũngĩkorwo no wende information ya kũrĩa ũrĩa wothe tũkoretwo tũgĩka yothe, mbica tũtũmaga, video na kĩ na kĩ na kĩ rĩ, ũngĩenda tũgũtũmĩre rĩ, just a matter of clicking of a button, si ndio? That is it. Twawĩikĩria map no wĩrorere ũkene. No no wĩrorere tu ũkene. Just for fun. Just for fun. Wĩrorere tu ũkene. Wona wakena ngoro yaiganĩra rĩ, rĩu ũkĩre Mwathani thank you. That is it. Koguo ona korwo ndũrĩ na mbeca kũgũra rĩ, ĩtia wĩrorere. Nĩguo. Yes. So uka inbox namba nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ya Mr. Maina nĩ 0720 203 721, 0720 203 721. This is a project worth your attention. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria ũtangĩ assume ma. Okay, fine, rĩrĩa mea no wa assume we no rĩngĩ nĩ kwĩrora ũrerorera kĩmũhuko ũkarigwo rĩu wega nĩ atĩa, no nĩ imwe cia project iria ũtabataire kũ assume. Nĩ njũĩ na ngamenya wega atĩ mũico wa mweri ndũrĩ haraya, no woiga weterere mũico wa mweri nĩ ũkwĩhĩngĩca. Tageria gwĩberegenya wone kana he handũ ũngĩtia 300,000 ĩ, ũigĩrĩre ũcokagie mũico wa mweri ĩ, twambĩrĩrie gathabarĩ gaka ga gũtiriha. Rĩu ĩno ĩtagwo rĩrĩ, hingo ciothe tũgĩthiĩ na ndege rĩ, he hĩndĩ wĩiguaga cabin crew moiga, "Ladies and gentlemen, we have commenced descent to Nairobi." Anitha, we have commenced descent. Kindly tighten your safety belt. Kindly tighten your safety belt, switch off your electronics gadgets and stay calm. Stay calm. We may experience some turbulence and we hope you will enjoy the ride for the next 15 minutes to Nairobi. Thank you. Rĩu twĩ descent, hau nĩho tũrĩ thaa ici. Descent nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa descent nĩ turbulence nĩ kĩ? Nĩ acio maricabĩte. Turbulence nĩ acio maricabĩte na matigĩrĩire kĩndũ. Rĩu koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa maigua kwĩna turbulence So you may irathiĩ rĩ. Experience a turbulence tondũ he mũndũ rĩngĩ ũigua ta kwarutwo kidogo. That is it. Rĩu hau nĩho ekuona nĩ atunywo kĩndũ kĩrarĩ kanua no ndaraigĩrĩire deposit. Na actually ti gũtunywo tondũ tugaga waruta deposit nĩguo gĩtuĩkaga gĩaku. Kũndũ kũrĩ tofauti ya kũ reserve na kũ book. Na kũbook. Koguo gĩũke inbox tũcire mũrata wakwa ũgwĩtwo Recho mama ma gũkũ ũngĩhĩtia wage ĩmwe, it will be too painful. Too painful. Wagĩte mburoti gũkũ, Recho, nĩ njũĩ nĩ ũinvestĩte na niĩ kũndũ kũingĩ, but wagĩte mburoti gũkũ na nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũritũ wa project. Ũyũ nĩ Recho ũrĩkũ? Ĩtagwo Rachel Wangui. Ũyũ arakĩbatara kwarĩrio one on one. Ũcio nĩ ndĩraria nake na thimũ. Twarĩkia ndona nĩ oka inbox ĩnjĩ nĩ kũ gũkũ mũrĩ. Ah, good. Rĩu koguo Rachel, niĩ gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũgũka na nĩ ngũgũtirithia wega, nĩ ũĩ ndigĩkũnũha. Ngũgũtirithia wega, ĩĩ, ngũgũtirithia wega mũno Na korwo makĩria. wĩna doubt, ũmenye doubt kills dreams. Rĩu wamũyauga. Ĩĩ, oh. Aya, Auga, okay. auga content ni hiyo print on your hood. Ona nyambia kũrora ndarigwo kaĩ njĩkĩrĩte kĩndũ ndigakorwo Don't doubt. Oh, doubt kills dreams. Oh. Kĩu nĩ Haya. kĩhutio. Ĩ azumire tene na niĩ ndikuonete. Doubt kills dreams. Oh, nĩ ĩroneka. Koguo rĩ, Ĩ. nĩ wega, by the way, korwo uma na doubt rĩ, soma hapa. Angĩkorwo uma na doubt. Na ũndũ ũmwe ũrangenia nĩ atĩ andũ aingĩ aya ũrona haha, a Njogu, a Wamũyũ, they are all investors. By the way rĩ, andũ aya Othe me ndarora gũkũ. haha rĩ, andũ aingĩ ndona ta me gũkũ thĩinĩ. O tiga rĩrĩ, o tiga Nyokabi ndaingĩrĩte, na nĩkĩo nyenye gũka. Daughter of Zion nĩ tũramũ understand. Ha mũtongoria Mũthũi. Mary Mwĩhaki, aini matirĩ kĩndũ. Ĩhĩ, ningĩ ndũngiuga ũguo barũthi mbere ya mĩtambo atĩ aini. Atĩrĩrĩ, mũini mũini ũrĩkũ wĩ mbeca Kenya? Ĩ kama andũ ake oi. Ũũ ndũmũkore harĩa Homeland nĩho atindaga na gapuro box gakoragwo gekĩrĩtwo mĩtũrirũ nginya gathika rũu ndĩmenyaga nĩko. We nona ũini. Ũini nĩguo andũ aingĩ marĩagĩrwo ũcio nĩ by the way ũkoragwo wĩ wĩra. No makorwo matambũrĩtwo. No harĩa biacara ũkoraga atĩrĩ itigao cigananĩte, harĩ biacara ĩthiaga igũrũ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. No makorwo matambũrĩtwo. Rĩu ona ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ, aini aingĩ rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ maruta nginya tũbiacara tũngĩ tũngĩ, makehũra njeki mwena ũyũ ũngĩ. Aini na memerekia tũtirĩ kĩndũ. Tuinaga rwĩmbo rũrĩa rwa big name no money, kũhara kũhara. Ĩĩ, rũu rwĩmbo tũrĩa tũinaga. No nĩ tũrĩgĩa indo. Big name no money, kũhara kũhara. Ĩĩ, no nĩ tũrĩgĩa indo. All is not lost. Ũgũtũma mwĩre gwĩtage kũhara kũhara. Ĩĩ, rĩu nĩ tũkũrĩkĩria tabarĩra ĩno itũ haha. Ĩĩ, mareke tũrĩkie tũrore, reke ngwĩre. Na thengio nĩ gũtwĩrorera, thengio nĩ kũ-invest na ithuĩ, na thengio nĩ ũndũ wa andũ acio megũka kuoya icio ithano itigarĩte. It is now or never. No he mũrata ũmwe wakwa, ĩĩ, niĩ mama ndĩrakũiguĩra tha na ngakũhoera mũno, buroti ĩyo yaku tũtigagũtunye. Na Veronica Kĩbui. Ĩĩ. Ũingĩ inbox. Veronica Kĩbui? Yes. Nĩgetha agũre buroti. Okay. Ĩĩ. Na mũndũ ũcio mũtongoria rĩ, nĩ njũĩ nĩegũkũingĩra inbox nĩgetha ũmũtarĩrie. Oh, Mr. Mũtongoria Mũthũi. Mũtongoi. Yes. Ũka inbox twaranĩrie. Tũtikũriganwo. Yes. Thank you so much. God bless you so much. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ na thaa 2 cia ũtukũ harĩ na rũgano rwa mwanya mũno mũno tũgũkorwo tũkĩrũheana haha. So make sure you listen, make sure you tune to Barothi wa Thayũ TV nĩ tondũ ndeto icio cia Maĩ Mahiũ nĩ mũgũkorwo mũgĩciona haha oro rĩu. Okay. Bye bye. God bless you so much. Karibu Eden Estate Konza. Karibu Konza International Techno City. Hapa ni nyumbani. Wĩ Thank gũkũ you rĩu so we wĩ much. thĩinĩ. Bye bye. Hi, hi, hi.